Muciĩ-inĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na thukuru wa mũthingi wa Gatong'ora nĩkuo maabitha borithi marokete thutha wa gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ biacara iria ikoretwo ikĩhũrĩrwo kuo. Na thutha wa kũingĩra kuo makorete bangi ya mũigana wa ciringi 86,000 ĩrĩa ĩrekĩrĩtwo maratathi ona indo ingĩ cia gũthondeka njohi. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ komanda wa borithi mwena wa Ruiru Alex Shikondi. Tumeshika bangi ambayo estimate yake ni karibu shilingi 86,000, na pia katika hiyo harakati ya operation tulipata kushika pombe ambayo inatengenezwa kwa nyumba inaitwa kwira na ethanol, substance ambayo inafanana na ethanol, mitungi 2 ambayo ni lita 40. Mwĩkũĩrwo mũnene wa biacara ĩno na ũrĩa wĩkaine ta Rasta nĩarĩkĩtie gwĩthara, maabitha borithi makiuga aya gũkorwo aramonire na kamera cia CCTV iria ciĩkĩrĩtwo mũciĩ-inĩ ũcio, ona gũtuĩka rũna kerĩ matinerica guoko kwa watho. Ameweka perimeter wall, ameweka mpaka CCTV cameras. Tunashuku kwamba wakati tulipokuwa tunakuja ni kama walituona na CCTV camera. Naomba wananchi waendelea kushirikiana na polisi, na sisi tunapopata habari tutatoka na tutashika hawa watu. Ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio thutha wa makaya ma atumia mwena ũcio wa Gatong'ora arĩa meriga kũrũrũngana makĩenda maabitha borithi methane na arĩa marendia bangi na ndawa ingĩ cia kũrebia. Tunasana itora goko na Kenya rireka gutire hende igathi ikaperform wega cukuru ta mesiragira megothi kwenderia andu acio bangi na marehagwo kĩng'ori. Ciana ici cigathi nginya na bangi haria thukuru-inĩ, kwĩna arĩa marendia bangi kũrĩa thukuru, koguo na mwana ũyũ ri ona arĩrio nĩ mwarimu ndaraigua ũrĩa mwarimu arauga. Tunaomba wamama wale juzi walikuwa na andamana, tunataka tuhakikishe kabisa mpaka hawa mama wamerudi kwa bedroom zao. Borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩmeranĩire gũthiĩ na mbere na birigiceni ĩno na gũtigĩrĩra nĩ mahĩtana na arĩa othe marenderia andũ thumu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.